Madam Shibo. Ndi mwarigwo niki kiratuma ndimwire muke kiroko kyo muthi. Niguo. Kana ihinda riri. Nie ni muyu uria ngoragwo number 1 number 2. No niwe number 1 number 2. Kana uri ukienda kuoya number 1 uri ungi nowe number 2. Kuringana na riri na uria mundu aiguaga akenereire wendaga number 2 kana wendaga number 1. We mahe horo ngindo ametire. Acha nie nyendaga riri. Na nyendaga number 1. Tondu gikuyu ugire atiriri. Muthuri wa atumia eri ni nyuku igire ciake ciorogi. Ndie na ndie ndireruka thamburi mundu uri na mukakiruka mathina no sorry ni pole pole riu ri nie kauga atiriri na ti na uru kauga atiriri muthuri atumia eri no umatwarithie kaundu keho matuike tunyungu twiri twaki twa uki honey. These are my honeys. Na niguo thia. Na tiga cibu no kare muhi wana gitu gwika haro kana gwiki nitugeragia muno kuitha maundu maitu. No riri nginyitio kona-ini. Kagucio mweno uyu. Emurakiona gucania. Koguo riu woka gutwanika. Riu anja riu kurehe muhahe wa muci andu-ini anja. Ni mwaigua. Tugithina mbere taboti na mbere. Riu ri. Kauga atiriri. Ikurundu ri. Ndirarwara. Wandahuhu ni murunde. Da arunditwo ni thegere igiri. Ukire mwato uyu. Itire magore mwato. Nie ndi mwatu ri nigukirega. Acha. Muthuri. Ndorega. Ndendwo ati nie riu ithe gutire itaraceiria riu ri unjia biu hakiri cia mwena uyu na mwena gutire handu itakwenda na kwira haha ri ni ndiratwara tuburi ona ko ni muracia imwe tagaga ri gatwara na kuri kaburi kamwe kana twiri kwaya gutikuru riu ri umetie muongererwo mburi kana kurathie atia tu riu niki kirakugia riu kira kirangia ri ni ati nie riu ti mburi ndirendwo tiki ndigutindikwo gatwarwo kona-ini mana mutindikire uri urenda matohikie na thikiririai na nginya nyau ungimikinyia kona-ini nyau riu we ni papa we ni paka riu ri ni mwaigua ngwicio ni muraigua riu ri ngwambiriria horo haria nginyo bara nginyo ndindikitwo ngerwo tondu he uhiki wari haha wa Kagure aga ku twari kuo kuria keki maikenera haro yambiririe hau tuokari ndikinyithitio thi ona ithuĩ rĩ nĩtũkwenda gwĩka ũhi na thĩna rĩu wokĩire kũ rĩu rĩ na ti ũmwe nĩ taya ũrona kwaya ĩrĩa ĩkagwo ũguo makaina handũ ũndũ ũmwe warigio kirie kanua menya ũhiki nĩ niĩ ndĩreka mwena ũyũ ndĩrenda ũhiki mwena ũyũ ndĩrenda ũhiki niĩ ndigwĩka ũhiki wa kanitha wakĩigĩrĩra mũrigo ũrĩa atumia rĩrĩa aigagĩra atumia arĩa awĩra ũrĩkũ ũrenda kuga rĩu marenda we ũgĩũka gwakwa ndĩ mũhikie rĩ na ũretia na ũgetia no number 1 nĩ ũrĩ hakiri no number 1 ni mimi ũkĩhikia we mwenyewe gacaru no ũrenda kũhikia ũrĩa ũngĩ wenda ũratũria atĩa tondũ mwambĩrĩria heri reke watue cira ũndũ wa mũthuri we nyakiega ndwagĩũka gũtuĩrwo nĩ aciari aithĩ ti aciari ai atore amarehe matũhikie tondũ nĩ aremetwo nĩ ithuĩ rĩu rĩ atumia aya rĩ mũhei mawatho mũhei mawatho o nĩ ingwa raruire imagine nĩ ingwa raruire no ndũragio no menye kwĩ ngoma ciothe ngoma atĩ ci ngoma nĩ ithuĩ ũreta ngoma mũtu atumia magũciarĩire ciana cikagimana igathiĩ nginya kũrĩa megũthiĩ
nikio ndakimwita Riu ukwendaga tuguteithia. riu ri tungeo my suggestion nie ndi mundu wari muthomu ndekite thomete kape ya tene na kape githomo giakwa kiria thomete kia Cambridge Cambridge ri Cambridge ni kuga mundu ni akoragwo na uriu hidden treasure kana hidden wenda mutumia wa gatatu riu majesty ithe twathomete kiria gĩcorathi ndikio ndauga muthuri ta uyu ri ni muthuri mugi uyu nake ni cibo no mutumia mugi ni mutumia mugi Ndauga na yaku. kwa riri warigia Mathingo. nike turathikiriria haha reke tuthikiririe riu ri ithe ti uhiki muranjetirie ndukihiritie horo gwetia kigikuo ndugikwete guthike now the problems come ndaririe na pastor aranjira haha ri ni ndirora kuma ukristiano ati mukristiano ri agire ni gwikwo mahiki mohiki Gutire in short gutire kanitha engi kurehe ati uthi ukagure atumia ri hamwe. ndagituike mwaithiramu waithira ndagituike aithira mune maikaria atumia ri hamwe ana tutikibunja hamwe ni mutiko wako ni mukwenda ri no kiohe agere kiria kirembe kiu mohaga niki mohaga No juga kaundu kamwe. gweta Gujuga kanini. tuga muthuri nduri uraria Tondu riri nie ona ndimona wa kanitha-ini ri hari na maundu makorwo wa mbere Wandahuhu no riwe uri kanitha-ini ni tuwi nie ritinde ona ndi muthuri wa kanitha ona muhunjia ni oi wori wa atumia igana hau hatina thina tondu riu mokire kanitha-ini muri na uriki turi atatu murione uri na atumia na ni tutungataga kanitha kau bwana kana gutwahithania ni kana tutungataga riu thikiriria hau niho gukaga gwenda kuga atiriri muri guka kanitha-ini ugu munyitagwo atia no uhoro wa kuohithanio ri riu hau niho kanitha na ona thirikari-ini watho-ini no ona shivu no amwire gutire it is either wohithanio na ke tradition ukorwo hati kuohithanio ni moigwa kana ge kanitha-ini no tondu wokire na kanitha-ini ge kanitha-ini no uratwarwo na riu hari uri ge kanitha-ini ri au neho muturi niho cibo riu haha riu cibo ndenda kuga atiriri arauni wa mbere thina uria ndamba ndona ni atiriri hena problem ya superiority na kinya we na inferiority ndurahana ta uramateithia uria gubataire gukorwo urorio uyu kana ni ekwenda gukorwo ari number 1 kana number 2 number 1 ona ndaririkana ndu wahikirie wa mbere number 1 ri abati gukorwo ari mutumia uria wokire number 1 number 2 icio au atire na compromise atiriri 2 reke urekirio mutumia uria uhikagio ri ni wa mbere niwe wikagirwo gicui arafu wina oyo o mutumia retagorokaga nini ni wa mbere guku ndoria murume guo handu ngucokia ndonaga riria ndathomaga ri tamu ino guka number 1 tamu ino gikoka number 2 tamu ino gikoka number 1 iki number 3 nie guku gwakwa ni uroreta number 3 aca urigu ndirauga nie ri kwi hindi njikaga ithimo my kiria measurement ngone ino niyo number 1 mweri uyu mweri uyu ngiri ngone ino nayo ni yagwa we ti uragithukia mucii we ni uramba ugathukia mucii rita ria mbere niki tondu riri uyu woka number 1 ri ona uyu woka number 2 ri matirabatara gukorwo ati ni ku replace na mara replace na ni activity mundu weka wega na kana ni eka wega ri mundu cio hari o haria okire turario ti oro wa gwika wega ni haria okire cibo mokage nduru riu ni kwirwo ni cibo magayuka number 1 na tondu no amwira hei ugoka number 1 ri wagoka 2 ri wagoka 1 wagoka 2 ri inyui atumia ri mureciria ati tureciria ati no amutokieri gicohi tutagikiekira gicohi ati tunyita twikire uguo twaikara uguo ekire na tondu icohi kurigana na kiria ri katekisimu ri ni ibuku riria rihikanagia ri katekisimu hatiri handu yugite icohi cigana ithatu icio cikoragwo cigana
iciri igiri ndigekira cieri atiriri muthuri uyu ikare utari no waregire kwamba gwita ngoja waregire gwita sifo na muthuri uyu moke umere wina urugari muingi ni ukirire mutumia ondarawigania makuhe igwa magutaririe niki Daija oto tuwagire niguo raturehera mahendimeni hana na masifu niguo emere sifo urugari wakwa ri ni weha renda kuhikia mutumia wake no ametire ukimera urugari ni wakira atire twakionire ni ukiuraga mutumia ucio kana last week ni uranjuragia kana ni ngoka uthoni waku wa mutumia wa gatatu ri ngai ona naguo ri ugakorwo uhana ate nake ni wa gatatu icio he inya ri ndiye ri ndimurudhiaga taratibu ucio ndingimwita mutumia wakwa igongona ritekete ho ne agetu igongona twahikio atire atumia mationagira karogano kana ni rora he no hiki ne ngwario ringi ndikwenda ndrona ni murora kana ni turora handu ndimwire atiriri we muthuri ugutwa Wandahuhu mutumia uyu wauga ni wa mbere tiguo ndirauga gutiri wa mbere na gutiri wa thutha na bwana abathikiririe no muthuri kare muguru uyu wa mbere wauga ri na ndawagweta gicuhiri koguo ni mwahikanitie kanitha-ini kana ni mwahikanitie gwiciria we nawe ni urora hari ndauga atiriri gutiri handu katekisimu yugite icuhi mundu ekirwo icuhi ithatu 1 2 3 yani muthuri ni mwega exactly angikorwo niguo kurire githikiriria yura kwenda kuga angikorwo niguo kurire wanahikia wa mbere either kanitha-ini ndungiongerera ungi ni wakirukana na watho niguo tradition wakere wa gatatu na wana kau ni maraya aiya akorwo ni tradition athikiriria no iwe nwarumwo riu ikai we mundu wahikire ri uyu akuhikire ke kwenda mutumia ni twanjiria ati nurandehera mutumia ungi tunyitithania na uyu ona kuu ni muthire kuraihu muno kuu ni kuo murari haria mura tatira atiriri riu we tondu riu guku ni gwaku na we maundu mani maku ri ureciria gwika ate one ndeciria atiriri eite ndikwita ndeite ni undu wa ki ndeciria atiriri ngumatuithania na kindu kimwe gwiciria handu ndakugweteire ona yuari niho kanitha-ini guku ngiri ni mburi twarwo horo ucio gathi riu manyitithanirio guku nu guku manyitanithio ni mwathani na mburi ciakwa maikare muthuri matia utera andu aya gathaa koguo tindaga ugithi gwethetha uyu tia kwenda utera andu aya thaa ciao riu ri ni uramariha uri utekũiganĩra ri nwanyita uria arauga auga atia ndaigua kanitha yake ni iriku niriku ni ndigũthikĩrĩria bundi ringi kanitha yake niriku mwarĩkia riri ikathi gacaru ikathi tiga akohe mundu rate hareke tumenye he mundu rate ni muthuri ye ndeo kore ndirateo ona na nduga ngite ngathira ni oti ndihana bure ni ndeo miaka iyo ri ni aguteana aguteo ona kore ndamuteaga ri uyu ni ungiamenyire tene niki haya ona arakimenya undu aheka undu oyi mutoi niyo wa gatatu basi kai kikikikirehere muthirikari guku Sifo uthirikari uri utigaga wabici no igua ri maundu maria akoragwo namo guku sifo atothokiria mucii guku ukoragwo ri kwa riu ri undu ungi mucii mutumia torumira gwitu uyu mutumia ndanauga muri ngoma ago kono kuko kwa ngoma ini riu nawe ri riu niwe ora guthie tondu muthuri uyu ni aruta kireru wega aruta kireru ni uri ogwika twina mutumia uyu ndu atugurire tugucoka gitene ona titagite na tukuiga nginya gitene kando wake thingira turikoma turi acio takuwa tunara wakati unalala katikati yes na ithio twakwirwo mbere yao ithio ndamwetira atuheho ni mathiangite uguo murauga uhoro wa thiriri uguo uhoro wa thiriri andu mathiangite thingira wakakura mburi ndona haria mari atie andu he handu monete uyu ti muthuri witu ora tungienda nake riu ri amwetire na ithu twamwira uria turenda au ni murena mwe haha nimekata tutikarwa ringi wa watatu tutire kurwa ringi ni ona uri ngiuga ni atiriri ha
ndetha cira ũrĩa ngũkagucira bas nĩkĩ ũka Nĩ waconoka. Nĩ tuona nĩ watigwo nja. athurithie ihi ndirageria kuhe Thingira nĩ tũkamwĩta tũhingũre thingira. were ngũrie mũthuri mũgima rĩ ũkorwo na atumia igana na marĩa maigana nĩ maraya maigana mamenyekete gwaku Sana. nĩ ngũgũcokeria wega nĩ ũndũ wa mũtumia kĩ macio mangĩ nĩ We maraya cibũ rĩ, mũrĩa igana kwaku mũhikĩtie mũrĩa igana mũrũme gwenja ngiri cigana. rĩu rĩ mũthuri wakwa nowe ũngĩnjĩra iria rĩu ũtiakorwo nĩ Tigai ũguo ĩ, twanyita tigai gũthikĩrĩria cira wa gĩthuri kĩgũrũkie. Ta mwĩthiĩre-inĩ mathaa mũraterwo. we ũmenye ũrĩa kwambia gwaka aya mathiĩ ndikanaigua ũhoro wa ũhiki tũrakũmumunyĩra Gũtirĩ haha ũhiki. Thingira thingira twarĩkia tondũ ndeto icio nĩ ciarega cibũ niĩ ndatua na kĩhoto tondũ ndeto icio nĩ ciarema nyũmba tatu. na thingira rĩ nĩ open ũmenye kĩrĩa thingira ũrĩrĩaga rĩkoragwo thingira ũrĩkoragwo mwa mũndũ ũrĩa ndĩrenda ingĩre Ndateigua ngoma. open Gũtikaingĩra mũndũ eiki kũu. tũkũrugĩra nginya ũcũrũ ũrĩa mũndũ Wa mũnyuaga mandacũ. nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkuona aitariu wakĩigua tũthiĩ rĩu rĩ we wona mũiguana rĩ ũrĩrĩa nginya mĩanga aitariu Na mbeho cia marenge. ũma nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. gũtirĩ ũhiki ũngĩ kwenyu mũhikĩte gĩ tradition Na ũhoro nĩ tũninire nĩ thingira Ona- nĩ tũkũmwĩta ona mũhingũre yarĩ thingira. ũrona ngũkũ iria cia traditional nĩ ta ngũkũ icio oya thimũ reke hahũrwo Nĩ anja ngiri. oya aca oya Oya. no take it Ndwarie. ndiaga nake Thingira ũrambũha warigia. tauga gũtirĩ hingo ũgakoma nyũmba wĩ Wĩ wika iki. bas na inyuĩ mũrĩkomaga thingira ũcio mũrĩ iki ta mũthuri ũyũ itĩ wa Kamaka nĩ ta mũgũrũkirwe gũthia tũmũrehere gwĩta. mũndũrũme tũmũrehere mũndũrũme tũmũhenerie akĩnyũmba tũmũtuithie Thingira wakwo rĩ. tũmũrehere mũndũrũme Tũthi tũrĩhe kĩmũndũ na gũkũ bara. tũmũturithie atĩ tũikomaga tũrika nĩkĩ Twamwĩra atĩrĩ ithuĩ tũngĩ tũrĩkomaga twĩiki tururu twĩre kĩmũndũ ingĩra. Ũcio thingira nĩ wa andũ acio. o mũthuri nĩ tagĩte handa kuma akarehe gatumia gaka Akania agũrũka no gwĩtwo cibu haha arabu nĩ nguona. ũũ nake aiki tata no koragwo igĩte na gũkũ barabara Ndĩ wa mũtumia ũrĩa wa ũmwe. marigũ Warega ũrĩa kũmũterũrania wa nĩkĩ? kwendia mithi arĩa ũngĩ wendagia pampers arĩa ũngĩ wendagia mĩtungo ũragia mĩtungo arĩa ũngĩ wendagia meroni Ngai gathuri gaka nĩ ahoka nĩ ũũ no watũhũka. ahũka Ngai ona ũkũringana na Gĩtarĩ ũrĩa gĩko, cibũ rĩ. gĩko. Cibũ rĩ nake rĩ. Mm. Cibũ ndona auma mũmaku. ibu nĩ arĩa ũkĩrĩa ũkamaraya ũkoragwo harĩa igũrũ Ona nĩ Harĩa gacũmbĩrĩ atĩrĩrĩ igũrũ. egwĩciragia ũkagũteng'ũranio nĩ amwendaga nĩ mendanaga. wandagu nĩ tete wandagu Ĩndũgwate mũndũ ũyũ ĩndũgwate ũyũ no ndũĩ tũtoĩ. ũyũ Ithuĩ tũrĩ agũrũ na tũtigacoke kũrũa mũiru. nokaga na Wona twatiga kũrũa rĩu nĩ gũkũ nĩ gũkwagĩra. Nĩ tũtigane na mohiki ma ũgũrũki. mandaigua wandagu gapoania githĩ tũtirarĩtie kwaria andakora ndona irio icio no tũkũrĩa ũmũthĩ aca no gĩtheri kiugo irimũ rĩ tũgĩkeno arabu rĩ nĩ kwenda Asa, nĩ ndwara ũguo haha aca rehe te nĩkĩo ndĩrakwarĩria ndĩ haha riko na ndũngĩigua ndagũria ũhoro wa mũcere gĩtheri nĩ kĩhĩire ikaria mũrĩ thĩ no wĩtagwo ũguo na ndũkahithe ndigakũhe no menye gĩtheri kĩ riko ngũigĩrĩre itara ndiũkaga no itara nĩkĩ ni nani huyu no mũraria nake waimu nĩwe ndĩroria nĩ mũrata waku nĩ ũgerie mũcere gĩtheri nĩ kĩahĩa tũrarĩa gĩtheri na mũcere nĩ ũgerie mũcere ati ndagĩrĩ gũkwarĩria haha aca ũthiĩ atĩa nĩ ngũgĩra nyuma ngĩre githaa kĩngĩ kĩrĩ kũrĩa nĩ gũtukire mwana witũ thaa ĩmwe tigĩtie rĩu no nyamũ gũkũ thimũ yakwa ndĩkahuhia nĩ wairimũ gũkũ andũ matarĩ na kũrĩa marĩ we wauma thukuru kũrĩa wauma ũgoka waikara thĩ ona ndũngĩmenya kĩrĩa mũgũthomete ũmũthĩ ona mũtigũthiaga gwĩka atĩa gũtara ngari na kũu barabara gwacokera nyũkwa nĩ wathoma njĩra nĩ ũyũ nendo ici tũmĩirwo gũkũ wairimũ oithe ndimũĩ nĩ ndĩmũĩ kana nĩ ndĩrara maitho nĩwe ndĩroria oithe ndimũĩ no waha rũgongo yani nginya thimũ yakwa ũkoya ũkarutithia maũndũ
mutumia wa kanitha tani ugatomagirwo mbica guku tena maguru nie muthenya ngida muthenya wa Sunday ndathire kanitha mwana kiahuragira thimu ajuragia switi uko wapi nie ndi mundu agwetwo ni rika riu ndako wapi urekania na thukuru nduraigua simu yangu na unabeba yani unasikuaga simu yangu yani uikule ama uifanyie nini kwa ile komenya hiyo kwa Alikuwa we no egoko Pakegateria tata cia gwatiaka. yani ona ndure kinya ngeithi Kwana ate? muruguo tikuana ate ko muruguo ti muruguo kagura tathikiriria haha wewe murata wakwa na no itura ri tuko tunyitanite na ndikwenda haranio ndirenda haranio no uyu ni muruguo ni mwena itho ndumene yakwa tera muruguo atiriri tamwira atia gutwika thenge gwakwa tondu na thenge cia mburu waigwa mamno sira nege na hau ugo jai ya ina wairimu kwana atia ina wairimu yani ukamba kwariria na kule ni uraigwa ni ndirari gocoka njita nyina wa irimu nie ondikumenyete ni ura no uyu kwana atia no uyu no uyu titu uyu bisera rutire ku mama fiu mbere ya mamu wanyu fiu ukahuthagira na thimu ya mamu wa Wairimu kumutumagira mbica ciana ici kagure witu ici cituroretie ku ni yake mbica atumire mwana wakwa mbica nginya njagani ndeta muciari ndiguko nengere wone urukire ni atiriri riu tondu wanjira uhoro wa muiritu waku ri mwanake wakwa oka akagira muiritu kuu kana mundu ndarore wake ati mundu arore wake tamureterere tamataka tigano ni wenda Wairimu wakwa tigana nake ma nake ona tigana nake ambe arikie mathomo ndakwirire ate tigana nake ndakwirire atiriri no uthoni witu aca na inyu ndikwenda ona ndingenda uthoni ndikwenda amatari maraka mamta mendiko tutikona nake matikuru kona na biza yaku ciurite haha ndia kuonia biza cia kire cia guthondeka Photoshop riu no rava ate bebe atiriri atike ona kwanza riu ri rika matiga tigana mwana wakwa matiga kirathi kiu wendo ngimuthukia o no ndirera wendo ngimuthukia tiga fati ona gukinya ku mai besanda tabaka mono cie thukuru you are not of our class ona Wairimu huici ati Wairimu yes ke Wairimu uri kwaku you are not of our ona class mucogothe waki utigane nake no akana mwana wakwa tonda ha ndimugire umukane haha ndumugire no thikiririe ndumugire no thikiririe tutakio ina nake by the way mutani muregwatira nyumba ya ihiga ri uthoni wa gitu ithu tondu tukomaga nja egatumiaga ni kwaragia wana ndauga mutani murakinya level ya ihiga ri wendo ndukire hau okay ndirakenda wendo ucio no wendo ucio ndikwenda gwakwa na riu ona niki njenda kurwirira muno ndienda kuhoro horo wa mahiga kana ki tondu tathikiriria ngora mutumia utia gwetea no ukiatiriri no ukikuhuokanio ngai akora nginya miti na miri ndenda kwira atiriri eno nyumba no kiagwithio ni marume eno ndenda I want to surprise gaida muthingi wa friend yake na turari uthoni haha ri ni muiritu wa minister wa finance Jeff ni juu ni wendete mwana wakwa ni good mwamu kana tondu nyukwe haha gitiguo Wairimu baya ngai muthenya ngakona hau tondu ithu turugaga na ngo ngakurikana gicika kia mutwe we nigetha uke wire nyukwa uthihugagira ngasi utakinyona kotara tondu ndanajira no ithinajira no we kotara homa koma kwi ithinajira no we Jeff ndirahoma uteme mugure German chef niye ndimwire ni ndikwenda mbego ya ino wakwa ndirenda mbego ino no oi pole ndikwenda mbego iraihura kirai ndakwira atiriri ona ndukanagerie kwariria muiritu ucio wakwa na tondu na tari ngoma ndina cia ndako ni mbica yaku hauga ni Photoshop Photoshop icio no ndikana kende kiore ngwenda kuga ni ndamwira
ndakwira eterere ona hikithio ndamwira era kaire tukagwa kwa kuri andu marakahethia ri gutina chance yake ha minister of finance uchunge sana ukera komera ko ni blackmail kabisa sia kiria uchunge sana ndienda kumenya ura muigana mwena nyoko wa ndio na DCI koja kithia no igwa ona ithu twina ngui tungigoca kithia hau ngui heju muno chunge sana mtoto yangu dio ruta wira I tell you dio kera mwari guta atikuana na ithuĩ tiko nyingata ni ndere enda wa tigai ko nyingata ni ndere he muci uyu omwere atiriri we mwiri waku atiriri ku urenda ndagathiĩ uthio mwire unyite ngui yaku gwaku ndikuingira ndeto cia ciana ici yakwa nĩ nyitete wewe nĩ kuingira wewe ona ngeigania ndungikanyana njukite gukoma gwaku gutira mahiga waigua Tio tiro ete ugikanira mwana to ni ndakurehere kiria. I have an expensive girlfriend. My room is very cheap. Very cheap. She's not over. That's what. Arumeni go maragia. Ogo ni go turenda. Ano keni ni thwa wa kihege kire. Ithu wa kihege kiaragia au aragia. Ndakwira atiriri. Mutumia. Tikunjira. Ndakwira uthio gutho. Gokite kwaria ata mutumia mugima. Ndikwenda kwaria oru. Ndikwenda kwaria oru mbere ya mwana uyu. Let's get in. We get in. Get out, get in, get out. Fuga hiyo nini yako mzuri. Fuga nini yako mzuri. Waigwa. Let's go and take some coffee. Oi gira kile kuwega wewe. Gogotemaga uyu wewe. Joka turungi, joka kahua, joka turungi. Nywa turugia ndemoyo. Nywa turugia ndemoyo. Kubafu wewe. Ne droga gondo kirie mwana haha. Ngora na muturugi sonoka. Raudhi thimo yakwa. Raudhi thimo yakwa. Raudhi thimo yakwa. Raudhi thimo yakwa nike wewe. Go eka haha na tungeconoka chiora wewe hata mvuja na diza itaka ngevi mnacheza na mimi Ndoona kitu kiruta kuutia mwana wa muthini shuka sana makorofia mwana ate na nyokwa amukoma arumwe mwe goma